iria itongoretie karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia Uhuru sasa Apokonyo Walinzi. Rĩu kũratuĩka atĩ obithaa arĩa maragitagĩra ũrĩa warĩ president wa bũrũri witũ hau kabere rĩu nĩ mambĩte kwĩrwo marũgame macoke kũrĩa ceceni-inĩ cia borithi, ona arĩa marakĩrĩ a kũrereke squad na gĩkĩro kĩa obithaa ũrĩa ũrarũgamĩrĩire thigari ici igatuĩka atĩ nĩ aragĩicorokirio gĩkĩro. Ona arĩa makĩrũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i ũrĩa warĩ CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ, onao nĩ meheretio na gũtigwo marĩ erĩ tu. Ona mũndũ ũgwĩtwo PS Karanja wa Kĩbico hau kabere onake no ehereirio arangĩri ake na agatigĩrio erĩ tu. Ici nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kerĩ. Ona hena mbica ya ũrĩa warĩ president ũrarĩ hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta. Ketũingĩre nginya kũrĩa Olubenga Agbola niwe mwene Flutterwave, kambuni ya maũndũ ma teknolojia, nĩekĩrire ciringi bilioni 276 ona bengi nene ya gũkũ Kenya ĩtekũmenya. Orĩrĩ thĩramũkũngũĩra kũrerĩkana nĩekĩrire mbeca icio nyingĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma gũkĩũranio ciũria kana nĩ mbeca cia wũici kana nĩ mbeca kana nĩ gũthambia agĩthambagia. Nĩ kũrorio mbeca ici kũrĩa arutĩte. Nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na mũico kũrerĩkana atĩ athuthurio kũrerĩkana mbeca ici nĩ ta ironekana itokĩte na njĩra njega. Na wakuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩekĩrĩte mbeca ici thĩinĩ wa akaunti ngũrani akaunti 5 nĩ arerĩkana nĩ ambire gũkĩrũgamio cia hau page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Ucenjania kana thogore ya mbeca mũthikĩrĩria: euro ciringi 135 na thendi 5, sterling pound ciringi 153 na thendi 5, US dollar nĩ ciringi 124 na thendi 5. Ũguo ciringi ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ĩrĩ. Ngathĩti ya The Standard, Jeff Mwena Nyox, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo, kaunti ya Nairobi, Nakuru na Kiambu nĩcio kaunti ithatũ cia mbere iria ũgwatania wa mũrimũ ũyũ wa cancer ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno. No kaunti ya Lamu nĩyo ĩrĩ na namba nini mũno ya andũ arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa cancer. Na ataaramu a maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ maroiga kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra na gũthima andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kĩaga kuongererwo, mĩrimũ ya cancer no ĩgũthiĩ na mbere kũhatĩrĩria Akenya na gũcũngĩrĩra ikuũ. Ataaramu maroiga o mũthenya gũkuaga Akenya 75 arĩa monekanaga na mũrimũ wa cancer, na o mũthenya andũ 115 nĩ monekanaga marĩ na mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Cancer ya nyondo, cancer ya njĩra ya ũciari, cancer ya mũmero, cancer ya prostate nĩ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mũthiori, good. Cancer ya nda, cancer ya kanua, bone marrow kũrĩa mahĩndĩ-inĩ, cancer ya ini, oro hamwe na mĩhĩrĩga ĩngĩ ya cancer nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndakũgwetera kaunti cia Nairobi, Nakuru hamwe na Kiambu nĩcio itongoretie, ikaimwo thutha nĩ Machakos, kũrĩa Nyĩrĩ, Murang'a, Kitui, Kirinyaga, Embu, Nyandarua, Nandi, Kajiado, Bungoma, Vihiga, Taita Taveta, Homa Bay, Trans Nzoia, Nyamira hamwe na kaunti cia Narok. Ũguo nĩguo ciumanĩte thutha harĩ ũgwatania wa mũrimũ wa cancer. Na gũkũ Nairobi namba ĩyo ĩrongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10%. Nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 6 na ka 7, na no wega gũkũgwetera atĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park kwambĩrĩria mũthenya wa ira ona ũmũthĩ hamwe na rũciũ kũrĩ na kĩgomano kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere biũ gĩa gũcirĩra ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũgwati wa cancer. Ithabu rĩekwo o mwaka andũ 30,000 nĩ moragwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kũrwara mĩrimũ ĩyo twakũgwetera haha ya cancer.
o thutha wa thikũ ĩmwe bũrũri mũgima ũrakũngũĩire mũtumia ũretwo Margaret Wairimu na mũthuri wake thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ marakĩgĩte na twana na magatuĩka atĩ nĩ maragĩte na twana tũtano. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrakĩgĩire na thĩna thutha wa twana twa Simon Ndung'u na Margaret Wairimu gũtuĩka atĩ tuothe nĩ tuorirwo nĩ mĩoyo yao. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ a bamĩrĩ na arata marerĩtwo mambe mage kũingĩra thibitarĩ, na mũndũ ũretĩkĩrĩtio kũingĩra thibitarĩ mũthenya wa ira rũcinĩ no mũthuri wake ũgwĩtwo Simon Ndung'u. Nĩ maratarĩria na makauga atĩ arakinyire handũ na aragĩkorwo bamĩrĩ makĩrotwo twana tũrĩ tũrambire gũkua, tũu tũngĩ natuo tũracoka gũte mĩoyo yao hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Aisha Maina nĩ aregire gũkorwo agĩtarĩria ndeto ĩno, no nĩ kũrĩ na nathi ũmwe ũraririe na agagĩtarĩria akauga atĩ twana tũtũ tũraciarĩtwo tũtakinyĩtie ihinda, tũraciarĩtwo na ndĩkũ kana na wiki 25, na ũgatuĩka atĩ nĩ tũrarĩ tũnini mũno, tũtirakinyĩtie ũritũ ũrĩa ũrabataranagia, ona ũgatuĩka atĩ ciĩga nyingĩ ciatuo itirakinyĩte gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ a nyũmba nĩ maragĩtarĩria ruo oro ũndũ ũmwe na kwĩmako kĩrĩa maragĩtũngirwo nĩkĩo thutha wa twana tũtũ gũtuĩka atĩ nĩ tuorirwo nĩ mĩoyo yao. No nĩ marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũngĩcokereria mahĩtia, nĩ itua rĩa Ngai, na ũguo nĩguo kũragĩthire, no morĩtie andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na njĩra o ciothe iria mangĩhota nĩgetha mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Icio ciĩ karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Ona haha ga gatatũ no harĩ na cia arutani. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ rwa TSC rĩu nĩ rwandĩkĩire arimũ atano marũa a kuma Itumbe DOK kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ tondũ wa video ĩrĩa ĩronekire mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ĩkĩrũngĩrĩria kana ĩgĩtuĩka atĩ nĩ marerĩte twana tũu tũtuĩke nĩ tũreka ciĩko ũrĩa makoretwo magĩka. Rĩu kũringana na andũ kana kũrĩa kwa TSC nĩ marakĩandĩkĩire atano aya marũa na macokie mauge gĩtũmi gĩa kũgiria moerwo makinya marĩa magĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga gũthiĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩrongereirio thĩinĩ wa mawatho ma ũrutani na ũhoro wa ũgima na ũhoro wa mĩtugo ĩgemaine na arimũ aitũ. Ici nĩ igĩkoretwo igĩtarĩrio haha karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Nĩ ndagĩkora arimũ arĩa marandĩkĩrwo marũa na marerwo mambe marũgame wĩra nĩ William Isuka, Evelyn Mura na Catherine Mokaya, Durusila Nyairo na onao nĩ marakinyirwo kũrĩa Ogembo Law Court. Nĩ cia kũrĩa kwa arutani ndakora ndeto cia haha. National Police Service Commission nĩ ĩrenda mĩcara ya maabitha a borithi ya bambatĩrio. Angĩkorwo mendekithia marĩa matwarĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo na makanengerwo task force ĩrĩa ĩrarora maũndũ megiĩ maabitha a borithi, police constable nĩ mareheagwo nĩ mekuongererwo kuma ciringi 20,390 nginya ciringi 36,440 ũngĩthiĩ hau kĩanda kopro nake kuma ciringi 26,000 nginya ciringi 40,270. Kũrĩ na angĩ senior sergeant 53,570 kuma ciringi 40,000. Kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ Eliud Kĩnuthia na nĩ maneanĩte mendekithia maya kũrĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene wĩtagwo David Kenani Maraga. Icio cia maabitha a borithi gũkorwo makĩongererwo mĩcara ciĩ karatathi-inĩ gaka. Na Martha Karua nĩ atwarĩte cira akĩenda jaji ũmwe akorwo akĩeherio kũrĩa kwa JSC, no kũrerĩkana atĩ nĩ kũhũthĩra arahũthĩra magoti ũrĩa gũtagĩrĩire ciĩ hau karatathi-inĩ gaka. Bara kanitha-inĩ wa Methodist Church ya Kenya no ithiĩte na mbere gũkĩrĩkana atĩ rĩu minister kana atungatĩri kũrĩa mwena wa Ngũbũ nĩ matũkanĩte. Bara ĩno ndĩgũthiraga yatĩra igũrũ rĩgiĩ makanitha 172 marĩa makoragwo kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa kana kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa makoragwo makĩregana na Bishop Ntombura na magĩcoka magĩthondeka ciũngano ciao kũrĩa Mombatha, Nairobi, Western, Mount Kenya East Region. Ndakora cia mũndũ wĩtagwo Dr. Fundi Nkubu Siod maragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ kũrĩ na njatũkano ĩrĩ mwena ũcio. Bara cia gũkũ kaingĩ na kaingĩ kũrĩkanaga ciũkaga nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa ũkoragwo
uri na kanitha uyu. Icio cia kuria Mombatha ni tuguciaritie munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua araugire maheo ihinda ni kanjo ya governors makorwo makimekirira mbeca. Turathie